Makĩhanda mĩtĩ itomboya-inĩ rĩrĩ rĩa undiri, ikundi itiganĩte arĩa manyitanagĩra kũmenyerera marĩa matũrigicĩirie nĩmekĩrĩire ũhandi wa mĩtĩ ya ũndũire. Kenya twina around 6% na from research turona Kenya na 6%, around 2% mĩtĩ ĩrĩa tagĩrĩire. Koguo for Rotary and our stakeholders, our partners, turahanda mĩtĩ tureta indigenous trees kana ĩrĩa twĩtaga ya kĩndũire. Oho makiuga he bata wa kũmenyerera kĩhumo kĩa rũĩ rwa undiri rũrĩa nĩruo kĩhumo kĩa rũĩ rwa Nairobi, arĩa maikaraga hakuhĩ na itomboya rĩrĩ makĩũrio kũrĩmenyerera na kwaga kuonereria maĩ ma gĩkoho. Thirikari ĩtige gwĩciria ũrĩa ĩgũtheria rũĩ kuma Nairobi, na ĩcirie ũrĩa ĩgũtheria kuma gĩtwe kĩaguo, na gĩtwe kĩa Nairobi, rũĩ rwa Nairobi nĩ gũkũ undiri. Koguo nĩ tũrahoya atĩ andũ matige tu kwaria maobici-inĩ, nĩ moke gũkũ na twanjie gũtheria rũĩ, tondũ maĩ marĩa maraima haha undiri magĩikũrũka mwena wa Nairobi maraima me matheru, no gĩkinya harĩa Chiromo na harĩa Globe Cinema nĩ mathũku. Nĩ ũndũ ũnyitĩtwo mbaru nĩ gĩkundi kĩa onjoria arĩa maheanĩte ũteithio wa ũhandi wa mĩtĩ ĩno, makĩũria mũingĩ gũcenjia mĩtugo na mĩikarĩre ya tene ya ũhũthĩri wa mĩtĩ, makĩũrio kũhũthĩra njĩra ingĩ gũthondeka indo cia nyũmba thengia wa mbaũ. Nĩtũkwenda kũndũ gũkũ environment itũ ĩkorwo ĩ njega, ĩna ũthaka, ĩna rĩera rĩega, ona mbura tũthiĩ na mbere na kũgucĩrĩria. Kũringana na rĩera rĩrĩa rĩmuru, no twende gũkũria ona mĩembe no ĩreme, no rĩu mĩtĩ ĩrĩa tũngĩhota kũhanda gũkũ nĩ avocado na mĩcungwa. Mothe maya nĩ gũtigĩrĩra ihumo ciothe cia maĩ nĩ ciatherio na namba ya kĩruru kĩa mĩtĩ nĩ yongerereka. Managers, they are actually doing some good job now. We want also to ask them to move with speed, remove the eucalyptus and actually replace them with the bamboos, with also the indigenous trees which we have actually seen. And I want to say that if we move on this stage, the way we are doing, things are going to be okay. Mamenyerero mangĩhota gũthondekwo kana management plan nĩ ũndũ wa ũrĩa rĩngĩthiĩ na mbere gũthondekwo na kũmenyererwo. Ũwa mbere arĩ kũrigicĩria na rũgiri na gũcoka kũmenya nĩ andũ arĩkũ matũmagĩra itomboya rĩrĩ na mahũthĩro marĩa maumaga ho nĩguo mahote gwĩkwo in an organized manner. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma itomboya-inĩ rĩa undiri, Kikuyu kaunti-inĩ ya Kiambu, njĩtagwo Charles Gĩkunga wa Kariũki.